So in our culture, gutire reason ona imwe ngituma ndugakome na muthuri waku. Numwana jigwa. Akwiraga ruruka, you're not supposed to question. No riu inyuĩ nĩmũrenda kuga ndigũkoma nawe. Hau nĩho thĩna. Hau nĩho thĩna ũreka atĩa? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wera mũthuri ũguo, nake mũthuri aigua nĩ ũguo rĩu nyũmba nĩ yambia kũgĩa mathĩna. The same way ũrĩa mũiguaga, because maũndũ maya nĩ to and fro. Mũthuri rĩu mũtumia ũngĩingĩra kwa mũtumia waku akũhe irio ũcihũre iteke, nĩ wamũtura mũno. Ndacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama, ndathimĩrwo irenaire ũtonga wa rũrĩrĩ, hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Ndacoka Gĩkũyũ gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ. Around 1920s, missionaries mambĩrĩirie campaign matongoretio nĩ Dr. John Arthur. Kwarĩ na John Arthur na kwarĩ ũngĩ wetagwo Russell Barrow, no rĩtwa rĩake rĩakĩrĩo Arthur Russell. Makĩambĩrĩria campaign yarĩ nene mũno, nayo nĩyo yarĩ gĩtina kĩa mumo ũcio wa kĩrore. Makiuga ona he mũthũngũ warĩ mũmbunge woragirwo, tondũ inegene rĩanegenirwo biũ 1928, 1927, 26-27. Naguo nĩguo Koinange wa Biũ na Kenyatta makoragwo na handũ hetagwo Kiambaa Parliament. Mũthũngũ, tondũ mathibitarĩ marĩ ma thũngũ, marĩ ma missionaries, makĩambĩrĩria campaign ya kuga atumia matigacoke kũrua kana matigacoke kũhetũrwo. Na ũndũ ũcio ũkĩrehe thĩna mũno. Ona ũngĩthoma ibuku rĩa Kenyatta nĩandĩkĩte Facing Mount Kenya, kũrĩ paper nyingĩ mũno ciandĩkĩtwo. Arĩa me thĩinĩ wa Gĩkũyũ Academy group ya WhatsApp, imwe kwĩna group ĩgĩthondekete ya research, na tuna search materials, na kabu yani junior anajigua we want to have a library, an online library, nĩgetha andũ mathome maũndũ maya. So atumia arĩa mahetũrwo gũkagĩa mistake, tũrĩa tũngiuga irua nĩrĩkĩruagwo mwana akaga kũhona, nĩ marogotirwo nĩ mũthũngũ ũcio wetagwo Russell Barrow. Haha thogoto maternity, arĩa magĩthiaga maternity makaga kũgĩa ciana nĩ ũndũ wa hihi tũrathire ũru, mũthũngũ akĩbase muma wake na kaũndũ kau. Makiuga atumia othe arĩa marahetũrwo magĩa ciana, ciana icio maragĩa mena difficulty ya kũgĩa ciana. Na rĩu campaign ĩkĩhunja guothe. Kenyatta akiuga atĩrĩrĩ mena Koinange, makiuga irua rĩaka rĩtingĩthira. Na nĩho mũthũngũ arĩ very serious, tondũ Agĩkũyũ nĩmaregete kũrĩtiga. Makiuga mwana athiĩ arua ndakanoke thukuru, makĩhinga thukuru na makĩhinga thibitarĩ kwĩ mwana wa kairĩtu. Nao Kenyatta makĩambia independent schools. Ona Mũraya wa Buthia 1950s na gũkũ Nyandarua, ũcio nĩ witũ, nĩo maranaga thukuru na kũu. Arĩ Mau General, the last I think the Mau General gũthikwo, mamũthikire last year. Makĩregana na ũndũ ũcio biũ, na gũgĩtuĩka rĩu nĩ Kenyatta na Biũ wa Koinange ũraria na mũthũngũ mũndũrũme, nĩ arũme maragia ũhoro ũcio. Thauti ĩtaiguirwo nĩ atumia acio mekagwo hetũrwo ĩyo. Gũtirĩ handũ thauti yao yaiguirwo, makĩyaria o ene. So Kenyatta akĩangio akiuga atĩrĩrĩ, mũthũngũ tiga kuga tũnine irua rĩaka, tondũ arĩa ũthondekaga rĩ, acio ũrauga nĩ maragĩa difficulty ya gũciara, nĩ namba nini mũno, nĩ arĩa mena tũmathĩna. Ithuĩ tũĩ ũhoro wa benefit ya irua rĩaka bũrũri witũ wa Gĩkũyũ wothe. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, mumo ũgĩthondekwo Nyĩrĩ tũmũtũmũ 1929 specifically. Gũgĩtuĩka andũ arĩa mothe me kanitha, na mũndũ wothe ũrũmagĩrĩra kanitha, na ũmenye andũ othe makĩrĩ kanitha, no nginya anyue mumo ũcio. Wathondekagĩrwo ngerwa, arĩa moĩ mumo ũrĩa ũnyuagwo, wathondekirwo muma actually, tondũ nĩ ngerwa yathondekirwo ũguo maita merĩ. Na haha hena mũthuri ũrakũnyuithia muma,
ugacoka ugakirangerwa ugathie kanitha-ini ukahura kirore ati ni wa sign ndugucoka guthie kwago ago makire uguo riu wauga ndugathie kwago. Number 2 ni wauga we ndukawithia kairetu kana ndukahetura kairetu gaku. Number 3 ni wauga we ugurani uria uwi ni wa kanitha ucio ni guhiki uria muthingu holy matrimony no horo wa ugurani wa mugikuyu ni number 2. Athuri aria marari ho aria mataraguranaga maraugaga atiriri kurenga kiande na gwikira mbete ri ni undu umwe. Ugithi kuria athuri a kanitha biu aria akuru riu niguo maraugaga kurenga kiande ria kiri undu umwe na gwikirwo mbete. The inculturation iria yokire igogona rigi ria hingirwo ni muthungu ni ria gucokia mwana ihu-ini. In our culture gutiana guciana cia cerebral palsy ndungionire mwana na cerebral palsy tondu mwana aheagwo ritwa ena miaka 2 na ni wacokagio ihu-ini. Mutumia mwiko ageceire kana konje akahinyaga ngingo agakoraga. These are facts. Gutire mundu ungerire kionje gikuyu no wonjire wi mugima na gutire mundu ungiatuirwo ritwa ria kionje. So mwana agia CP kuona kama mwana ni muonju na wonje undu ungihota kuhonwo mutumia niwe woragaga mwana ucio na agathia akamuthika wika tondu mwana utacoketio ihu-ini ataragwo tari ukihuno. So mwana akinya miaka 2 oneka enomo all the limbs are okay na aragwo wega na arahia na aroneka agekirwo igongona ria guciarwo. Hau niho mwiri wa mwana ucio na ngomi iria yekiragwo kuno kugucokia mwana ihu-ini. Mwana agekirwo gatakati ka nyina ngoi mega kuaga karuthinjwo karutwo mara kohwo haha mwana nginya akahinywo ni nyina maguru uguo nigetha aume aririte uria aririre mwana ucio agatuika ni ng'ania. Riu mwana ucio agatuika integrated in the society. Gutiari ona kunyita mwana munini ndanyitagwo ni andu. Mutumia athia kurima na kana gake tondu mwana atakijiti atacoketio ihu-ini mahirtia make thahu wake na wanyina na wa uria ungi weragwo ni imwe. So igongona riu niria hingicaga muthungu muno akihunjia uhoro wa being born again kana guciarwo na roho. So that is the sole reason ya muthungu kuga mutigacoke gucokia ciana cianyu ihu-ini. It was very calculated. Ni undu wa maundu macio mothe muthungu igire ri aciaritu matiragoranaga. Ndiri mundu uragiagwo ni gurani no ekiugo kimwe gituraga gikuyu atonyi riria monire athungu muthungu nioka amusa gitau makiandikirwo marua ni athuri makirwo tiga igwita Ngai witu Jehova. Au maandiko-ini macio Bible ya 1965 kana version iria ciarikuo tondu the first translation ya Bible gikuyu yari Psalms na ni Dr. Arthur Sioweki wa translated Psalms. The second one was 2nd John. Rufel ba atha uyu wa thogoto ni wa translataga tondu athungu acio ni moe gikuyu. So athuri maga complain kana no murauga Jehova. So makihutha makita Ngai kundu Bible ikumwita Ngai kundu gwita Murungu no matiatigire Jehova tondu matigekire ritwa mwene nyaga thiini wa Bible. Ngai gikuyu gita mwene nyaga Murungu. Why would you insist uratuhe Bible ya gikuyu na wendikite ritwa Jehova? What do you want? No turatuheirwo ritwa ria mbere Joseph, James. It's a narrative. Katiguo na rigetwo first name. So secondly, the concept of Holy Spirit nigetha igire wekira mwene nyaga thiini wa Bible ucoke wikire ngoma kana ngomi ire kiuga Jesu muthenya wa gatatu gikuruka ku kwa ngoma. Wekira ngoma na wikire mwene nyaga Bible ndukandi na magogona ma Mugikuyu tondu mundu arigithomaga Bible akauga atiri nake mwene nyaga nake igogona rikirutirwo ngomi. Those are words iria ciahirirwo ni muthungu intentionally. So muthungu ndaruaga muthungu ndari arua na ndarehire inegene ndu irua ria rume yake ari hingire ukira rume maruaga na makatiha onange magathie gwiko operation. It is very serious. Nigetha athuri mambia kuruithia ciana ni mutumia waruthitie ciana gukia ciana nga 60 cia kanitha
mutumia ucio akameka ni kurua ni minor surgery, so any doctor can do it. Ciana ikarwara. So ndiye na ihinda rĩa kuga atirĩrĩ ona rĩrĩ nĩtũkũhinga madahingire tena tunyite tu ndagĩra ũndũ ũkũraihu nĩgetha tũke tũkĩte ndigũgĩtigĩra gũkĩaria tondũ mũndũ akĩaragia ũthũ gĩkiugaga atumia nĩo maragia maũndũ mao na arũme mao no nĩtũgũkĩaria tondũ twĩkuo githĩ tiguo. So mũthũngũ akĩachieve kaũndũ kamwe tu, akĩachieve waganu, akĩachieve kũingĩria waganu gĩkũyũ-inĩ. Mũirĩtu ũrĩa mũhetũre arĩ maũndũ eragwo maritũ mũno, o tũrĩa na ithuĩ tũruaga tũihĩ waruo ũguo ndũngĩthiĩ gũthaka na kĩhĩ hau akĩehera. So mũirĩtu, mwana wa mũirĩtu akoragwo ũguo ta mũbebe, ndarĩ rũirigo, ndarĩ mwĩri, ndarĩ ũndũ arerwo, no gũkũra tu. Ithuĩ arũme wakinya kũrua ũgakĩrua, kũrua kũu rĩ is a ritual. We say it's a ritual. Gũita thakame ĩyo ti gũita thakame ĩyo nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, ũraita thakame ĩyo tondũ nĩ igongona. Na rĩu ũhoro ũcio nĩ wakĩhunjire nginya haha tũrĩ ũmũthĩ. Na rĩu harĩa tũrĩ nĩ atĩ waganu waharũkire ũgĩtũharũka nĩguo ciarĩte single mothers aya tũraria ũhoro wao, tondũ gũtirĩ handũ kairĩtu gaka biologically, because it was both biological and spiritual. Ikwenda gũtenderia mũno hau ha biology, but the reality nĩ atĩ ũngĩhingĩra kagombe harĩa gategwa no hingĩre kamori, ndakwĩra kamori nĩko karĩtua rĩrĩa gakũgĩa mũrukĩ katiguo kani ndegwetuaga nĩ mori. Na Mũgĩkũyũ nĩoĩ kairĩtu gaka mugire nĩ kega nĩ kambĩrĩria kena menstrual period, kena menstrual cycle. Nĩ atĩ Mũgĩkũyũ nĩamenya kairĩtu gaka rĩu he thikũ thĩinĩ wa mweri gatekũhota kũũmĩrĩria, agĩthondeka nguĩko nĩ yathirire. Mũthũngũ okire akiuga it's demonic. Yes, mũthũngũ okire akiuga it's demonic. So rĩu rĩ the graph is upside down. Tũraiga atĩa mũndũ athome one wĩra, athome one wĩra, ahike. So mwĩrĩ ũyũ wa mũirĩtu ũyũ rĩ ũgwetererio atĩa, nĩ atĩa tũgwĩka kuma ambĩrĩria kuona period nginya rĩrĩa akahika? Biologically nĩ aragĩa mawĩigwi megũthiĩ kũ? So what is happening? Gũtirĩ na rũirigo. So mũirĩtu ũyũ rĩ arerwo thoma ĩ ũkarĩkia, warĩkia nĩguo ũkahika. But now mũirĩtu ũyũ athoma arĩkia thukuru rĩ agatuĩka rĩu nake rĩ ena kalisti. Nĩmuonie kaba ya mũhete kalisti haha. Rĩu tondũ nĩ mũthomu ena thukuru ena kĩrĩra rĩ ena kalisti. Kalisti gake nĩ atĩ nĩkwenda mũthuri ũtakamũnegenia, mũthuri ũtakamuorota, tondũ na mũthuri ũyũ aretha rĩ ndaretha mũthuri nĩgetha amũhe mbeca, nĩ ahotete gwĩthũkũmĩra. Ũguo we arenda mũthuri oke na oke aikarĩte na style fulani agakĩhika thutha wa mĩaka ĩtatũ kana ĩna rĩ akamenya athuri matikoragwo ũguo areka atĩa akoi oima gũkũ nja rĩ ndekuona mũndũ, tondũ menya rĩu psychologically mũtumia ndahotaga kũikũrũka. Let me put it this way, hũthĩre ndagĩtarĩ harĩa rĩ mũndũrũme ũyũ ũngĩtuĩka mũrũme rĩ ndiũĩ kana mũramuona. If daktari was a man, mũndũrũme no athiĩ oyo na kamĩindi. Nĩ mũranyita ciugo ciakwa? No oyo na mĩindi kana we mũndũ wa thĩ ona taya maratwenderia gũkũ no muoe no mũtue mũtumia waku ona wĩ billionaire, and the certain will be okay hau nĩ hega mũigĩre kawĩra, you know. No mũtumia nake millionaire rĩ ndangĩhota gũikũrũka rĩu ningĩ harĩa kĩanda
Oi kanga ati riri kurema. You get my point? Riu ndagĩtarĩ na PhD nĩguo batara mũndũ wĩna ka bachelor's degree nĩgetha ũgĩ wa nyũmba na mĩarĩrie gũtwarane. Yeah. So, but for a man, it's possible. So what happens to this woman? Most likely, they could remain single. They could remain single. Now, they could remain single. She has biology. She has a body. Huh? Spiritually, you want to me. If you have to, you want to me. Go get Kaliru Muno. You want to Hana guy. Leave your tunnel. Your priesthood. Leave the way to Korawo Nairahimo. Is the ultimate. Naida to komana modomoka. Hadu ho the na vibration. Vibration is a frequency. Hideo the o komana modomoka. Ono githi kurikia no ginya thauti yume. Anogazin no ginya thauti yume. You're doing something very spiritual to that woman. Ni wa mulira ni wa ura. The same way tugaga mbura yuraga. Ugetheria haha ona iko hatire kindu na ndukahande kindu. Waure mbura no hakamera kindu. So in us we have the seeds. What are these seeds? Seeds ni cyo cikuite information ya maithe maitu maria mothe mekuo kuma hindi ya ikuna bobi. Ugekona kwari gikuna mubi thini wakwa mbegu ciakwa ciina gikuna mubi. Tondu is a string. Njiarĩtwo nĩ Mwangi, Mwangi aciarwo nĩ Mbuthia, tũthiĩ ũguo tũcokete kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa, mbegũ ici ikuĩte ũũgĩ wa maithe maitũ. Nĩkĩo gĩkoragwo gĩti-strangulaga, gĩkoragwo kiugaga nĩ meke ũguo no mamenye naguo ũũgĩ wa Mũgĩkũyũ wandĩkĩtwo ihengere-inĩ cia ngoro. Ta rĩu inyuĩ mũrathikĩrĩria kĩrĩra haha. It was not meant for you to be here. You will be in church. Ona atĩ megũtũrora me YouTube. Don't YouTube yako yote ngiri 20 na TikTok ngiri 60. So whatever we are saying is making sense to us, but it cannot make sense to our parents. Ni muranyita tondu haha niho Gikuyu kiraiga ni undu wa ugi uria wekiritwo ihigiri-ini cia ngoro. Aya ni marigwo no Gikuyu gitigũthira na tutigũthira tuthire turiganire ni tukwarahura andu na aria marahuritwo ni inyuĩ. Acio mena miaka 70 80 ki amwao ni anini muno tondu muthuri uyu wi haha tungiuga mukuru ekatigwo na acio nio marendia iretu, acio nio maragurana, nio maraciarwo, nio maratiga irumi, nio maragaya migunda, nio maraingĩria ciana thĩinĩ wa mathĩna maria mekuo umuthi, including single mothers. So muthuri arauga ma ndukinjiare ndurenda mware guciara nao. Some of people who are not getting single mothers no pressure ya ciari. Ciara tutigithie tukeyone ndiraciarirwo no ndenda kumenya mbegu ino ri yumite ku. So kirira giki giatindikire haria ri na kaire tu geko gatiheagwo kirira ri 90% ya aria moimite hiko-ini ciao hatire itumi cia kuigana. Yeah, these are facts. Na maandiko ya ndimogaga ati mwiri wa mutumia na wa muthuri naguo mwiri wa muthuri ni wao na mutumia. So in our culture, gutire reason ona imwe gituma ndugakome na muthuri waku. Numajigwa akwira garuruka, you're not supposed to question. No riu nyoni murenda kuga ndigukoma nawe. Hau niho thina ureka atia tondu ndia wera muthuri uguo nake muthuri aigua ni uguo riu nyumba ni yambia kugia mathina. The same way uria muiguaga, because maundu ma need to and fro. Muthuri ta mutumia ukiingira kwa mutumia waku akuhe irio ucihure iteke no wa mutura muno. Nikio tu athuri tutaragwo tukerwo ona ukiria hari uraria utigie nda yao tondu mutumia ni akenaga muno akehe murume irio. It is therapeutical. It's a therapy. So now what happened? Tuya tondu riri kaire tugaka empowered ri kagĩa ciana igĩrĩ ciana ithatu nĩgatuĩka single mother
Ni turagwa tukauga consistently matigatuike single mother. Kulia kilio ne kafa how where are the husbands? The husbands ni undu wako ko to emasculated. Twanyitanire mawira maitu na atumia tutire na kirira. Turenda kuhitha uyu na haha thutha. Tukwenda kumurehe frontline. Number 2, uthu wa atumia guthurana kuria atumia mako mathuranite. Ni twari ndagitari aho muthenya mwene gugacenjia. Athuri othe mena atumia mangi mena ni ndagwitikirio hikia wa keri. Gutire mundu rume ukigia mutumia uriko 0. Tondu mundu rume wa mutumia umwe no gore amwoju kana ni murwaru utungata. Kaba kwari ore kuri. No riu ri tondu tuhinyiririo haria ri atumia tutihota kwaria ri tutanyagirira kana ga 20 years 21 22. Wakinya hau he mwana ucio wa miaka 22 nake ambire gukomwo nake na miaka 16 17. Arikia form 4. Tondu waganu watwikire niguo riu marenda. Ati mabisha na gati uri utakahika we virgin. Hadu mabisha na uri mundu agundu kuhika virgin. So makiri ke form 4 moga mimi najua sasa nikifika hapo second year ndipo ndio nda. Ariegega. Ari wathukire tene. Marigiti boitandeka ate. Toruni kureire twendetie Chang'a nijue kujua kari. Kule maroro ile kwa Chang'a tukulite na Chang'a. Some people are even having sex for money. Yeah. It is life. Atage have sex dagiria. Iritigo. So na mamu one aramenya uguo ndagikania mwana tondu akania mwana mekore yake. Ugo mwana arambiriria guthuka na miaka 16. So mwana ucio ri tondu ithu athuri agi bana ithu ni tuona kana ithu ri mwana uria ndari na father figure uguo ona muthuri tawe akona tari ithe ona ugathi wake muhenia na agagwitikia tondu wina miaka 40 ri kana miaka 35 ukorete kai tuga 25 years ugatigite na miaka 10 kana tuga 24 wakera riki ona niguo kombara bed sitter haria ndio mukombe wikite wira munene muno tondu angiona mbeca cia kuria ki ukamwikira ihu wamwikira ihu ri wamenya ni kage ihu ri kambia ukugia ri ukahoria thimu athio ya na benge ahura nayo awaigua ni weri ukaho tondu mwana ucio nete mundu mugima wamwenetie ati uria wetha second wife no uria ukumuita great thini wa family na wina kenyo na gakari hindi iyo na muke mwana ni arikirie thukuru ndari wira niko ngana maisha haya ngoma ni ihuriti akiingira. So by the time mwitu ucio rakinya miaka 30 she's a very bitter woman. Toriu mwana ni oka no nginya akorwo ringi hihi na arume aria othe maroka ri ni ithuke ona haria ageria kuhika ri no githuke. So by the time they have been atwana twiri ena 32 she's a very very bitter woman. Ona ndangĩtrust mũndũ rume tũraiguana tũgathukia rĩu na gũkũ thutha. Mundu ucio kinya miaka 35 ni hindi bitterness irathira. Rĩu agĩkĩhutia 40 ri ithe athuri to marakenyia market-inĩ tondu 40 githĩ ndagĩtigetie miaka 20 akinye 60. Niguo tũroiga nĩ harĩa bitterness yoka gũthirĩra harĩa yoka gwĩkinyĩra harĩa aragira gakari harĩa aragira kanyũmba harĩa areyaka arume nao no maranyiha tondu rĩu ri kũringana na harĩa kinyĩte kĩmũtũrĩre ri mũndũrũme ũyũ ũngĩmũtua mũtumia ri no nga mũndũ wĩna mũtumia nake ũyũ ri ndenda gũtuĩka wa kerĩ nake ũrĩa wa mbere ũhikĩte kũrĩa ndenda kũigua ũyũ na mũtumia wa kerĩ. No athuri harĩa tũrĩ ndionaga andũ aya makĩinaga matigana mutumia kana ũguo andũ marathi magatigana andũ mara inject if you are happy we are happy. Ndonete kaũndũ kau na ngĩaragia maũndũ macio tondũ maũndũ marĩ ku social media nĩ mutumia wa mũini ũmwe amũtigĩte agathi rũraya koguo andũ makiuga ndakora ena comment magana mau cia kũmũmĩrĩria if you are happy we are happy mũndũ agakue hĩndĩ rĩu ningĩ ekĩrire mbica mena mũrũme ndakorire comment ta 20 kĩndũ tondu andũ nĩ maigua ũru mũno aya macambĩki a ndigano nĩ maigua ũru mũno. Tarĩu wanjũ ũyũ angĩandĩka Facebook oige ndatigana na karanja ngemina andũ ũcio mũndũ ũcio nĩ nyamũ ya gĩthaka kũrũ acoke rĩu ningĩ aweka video kaniwe niĩ ndĩracokire kwa mũthuri wakwa rĩu nĩ amenwo nĩ arĩa
Kareke ni mete kota ya kiridu yake niki uragire no tugerie uguo muone auge ni kaja ni ndio asoke ringia asoke wigwe uria guku negenu guku. Why is it so? Tondu riri people think a good parent ni urohea mwana matumbi rucini. A good parent ni utwaraga mwana thukuru group of schools. A good parent ni urohea mwana kiria giothe arenda. And that is what we call good parenting. But now, twacoka thutha tukona atiri good parenting nire kwenswa mwana unake agakinya kuciara. Because one of the major issues today, muguthi mukiyuraga inyui ni kana ni mugaciarwo ni ciana. Muthuri na ena iretu atandatu na ndere aciarwo. He is heading to 80 years. Tondu riri kigia iretu ana. Iretu aya na ari Ngai ni amende muno makihike. Aika aciare kana ka mbere atuire wa muthuri, aciare kana ga keri, atue nyina wa muthuri ogone ka iretu. Gwithuke muno gaka gatatu gatuike o ka iretu atue nyina matirakira tutatu. We muthuri ndo athata. Oguo tu matrix ni riu. No wage ugaciarwo ni ciana to matirakiria tutatu kana tuna. No mwiretu wakwa kwendire ndegu guciara tureraga. Amenya no akihe tuiretu ndagithie muno thiku ici. Uguo no ukorwo wina ciana na nducireretwo. Kiu ni kio kiuria tugaciarwo ni ciana uhoro wa huro umwe. Thahu uria tugire urehete mathina maya meku. Nitwirigurirwo no tukuna solutions umwe. So mutumia uyu waima kihiko-ini giake kia miaka 7 miaka 8 aikara single na neigua netigira arume mwiri wake ni rabatara mundu rume. So option imwe iria huthu muno ni gwetha anake itu, and that is what is happening. Yes, ugakora mundu na miaka 40 45 50 years ena mundu wa miaka 25. Tu vijana tu hotu turaga gym tutikagienda ni tuo tu ini tunda gutuma inches. Sina pesa lakini niko na inches. Niko kwa mwana tusienda buda ndagitari na serious mwana ucio ti thako. Mundu wa miaka 30 mena mutumia miaka 50 na tundu ndugitikirikite muno uri magiuka mehithite. To mwenda cokire kumenya turajiraga u ni ndereba wake no twathire handu ngionaga ti ndereba nikamwona kanini niko ndereba no riu ndacokire kumenya hena telefoni twathi handu by then no uge ni mundu mwandike kamukuira kamondo uguo aya twakinya kamuiga twikara thi uguo ka meeting kona amutuma hey go get me this uguo yabega coke gatwara kamondo ngari ikamukua riu twakihapeni ukinywa tutigire ithatu. Ona ka telefoni gikunya ho gicoka ngimenya heno telefoni. It is not easy. Tondu mwiri wake ni urabatara. Na riu hindi tugire kamori niko gatuaga. Uguo ogwo no gocimani weho no kuhingia ki. Ora ucio. Riu ri ciana icio ri tugire mundu rume ni burari. Kwa ikora single mother uyu na ciana ithatu. Baba tofauti burere muragira ti emwe. Kaurirwo nino une muici unake ni mwendia wa andu mamurira uguo ri ruciaro rwake kagia thina. Because sex is an exchange of energy. Inywe mureira ati no ukome na mundu uhare, no ukome na mundu uguo uhare na no ukome na mundu uguo utoge. Ceteris paribus, all things constant. Ukona biu mani ndanyitana na mundu muthuri ucio ni agi ya kindu atarareta kanyamu akambiriria gwika atia na nini nyitanaga na mundu uguo na indo akahara gatiga ucio gathi kuri ungi take akahara. Yes, is an energy. So burere tugire yure haria imerie kindu ri bure mwe ndingimeria kindu na kigethwo ni buranyi. Riu ndakiura mbura na yoneka kana kauri ni ngubatara gutura njurire nyina mbura
uguo ndiramurira mbura twi uriri no uguo kana gaka ndiraga protect to mami wao nake niwe tiri. So bureno na protection ya mwana uyu iho physically mwana agikinya miaka ikyo iko kiogaga ndimwitaga awa tondu mami niwe wahire ruthiomi nake awa akihekire mwana wa kahii eraga ni njugaga na ni njokagira in fact ni single mothers era njiguagira ni aria mena ihii tondu mutumia wina kihii urecire no uhote kurera kihii kiu wihenetie kuraihu muno tondu kihii kiu ri no nginya urigiethera mundurume because when kihii kiarua giakinya miaka tuge ta 20 now the mother becomes a subject of protection. Ndio kana mule muomba na kundu kwina kihii na miaka ta 10 uguo ukona wathie ku wale angimere amarare hena ithora ikio Nikireka pesa bia benda kuingia mundu na iheti thako no nginya korwo wi ready tondu riu yes ni wona ukona mwana na miaka 20 ndathi kugutha Dr. Susan Ruhiri riu kihigi yake ri gikariganirwo ni mwana aguru go protectwo ni nyina riu giokaga riu haha mbere ndungihura mami so now gikaikarira gitigia ithe so advice ya nyina ri ikoragwo advice ya nyina riu ikoragwo ntwarie riu tari to engage urona te amathi yani tita muthuri uria muthiraga mwana atiriri tondu ici mwana ucio akora gap hena gap riu gap iyo ni kiratu kiuga gekira so aya maruithitie ciana ri matura meciria no kana karia gakwa gikinya 20 years uramwiro matheti uhoro ucio no korwo ni akora ithe korwo ni akinya kurua na akore kwina muthuri he gap hena ikinya ta gwika atia tondu hena authority ira twiriro ni kaboya riu ni akora hena ona ko gathuri gaka gatire no hoti munene wa bia kana gakora gatire sawa muno no mwanake ucio ni amenya ni akora baba wao na hena ka authority toguo twiriro horo wa njogu icio iria nini cioragaga rhinos ciarehero njogu iria nguru cikihorera so ni nditakara nja igikona iritu ona ukuithie mutumia riu iguaga andu mambia hinde ya mathiko ugacokanirira uguo ukaigua riu ona andu makiuga riu tondu watigirwo ciana cia iritu karanja ni ubatara wethe mutumia uria ukuhota gutiriria horo-ini uriku muthuri angirugama ugeni andu aitu ndonire ndikuhikania reke ndere ciana ciakwa ona cicia iritu ngong'ang'ana nacio society yambagia kuahi kare atia atata makambia kurumirira ciana kwanja rucingire na hazirute nyondo muhi kamuthuri ucio komana ciana ciake I mean everybody will be uguo ona ciana ni kuigua cikiurio baba na kuguzanga mahali tondu wewe ugathirire urenda kurera ciana ciaku wi wika sister ciaku ni marehire thina no nginya uhikanie ndungota kurera kairitu wewe no uga ni ciana ciakwa ngorera Dewi uguo ni ndathukuma ndinukagia ciana ucoke ningi ukorwo ni unyuaga gacohi ndakwa wi suspect number 1 mutumia urarara ciana cia ihe ngigatuma twage ku suspect mutumia ucio nie tha ici ndieciragia ni ngakora uria maundu maria ndiraigua tondu ndu mambitie guciara na manyina mao munajigua yes biological sons having sex with their mothers. I have cases. Mutumia ri ni frustrated. Is a young couple, is a young girl. Na miaka tuge ta 24 30. Ni anogirio ni arume. Kana gake ni kodia ni kababa. Abage na kumura tukisi guku. Agathie kirabu akanywa joy, ni aga mundurume kihinda kiria tugire. Gia gutua ki? Gia gutua kiugo. Riu ni gutuite kiugo athie kirabu tondu ni ato ena matamba maingi ona kirabu ni aga mundu. Mutumia wena thina njiraga ati ona athia gutega bandu akaga customer. Ino imagine uthirite ugathie gutega na bandu akaga customer kuria. Na we muthaka gukira aria muthire nao. Acoka muciago gakakora kihi giake 15 14 years akambiriria gukinyita
agimarera ciana ciao cikome itanda-inĩ ciao. Confessionist tusionaga maruaini. Mimi mamangu alisema nguo zangu zikae kwa bedroom yake. So mimi nikioga naenda kubadilisha nguo kwa bedroom ya mama. Mamangu aliniambia nikisikia uoga usiku naenda kulala kwa bedroom yake. Mamangu aliniambia saa zile amechelewa nilikuwa nalala kwa kitanda yake. Yuka wake da siana sikosi ya warm holiday. Those things are there. Ugathie kundu ukona mwana wa kahinda ngeri atekunyita nyina. Anamkalia kwa mapaja, kamunyita uguo bingo. Kandi akuthie message yo bathi. Yes. Agimuka gututhaitha. Wagithie kigitakire. Tondu mwana ucio urona mabua warekira nguo colored na erekirwo dull. Kuria ni kiki natu. Agimaumaga wira mugakora mwana waku akigeria gwikira wigi ciaku. Cause the masculine energy in him nini muno. Feminine energy niyo ureizete. Ugakora mwana akihaka mascara, lipstick, kwa kodwara. Ona tukuo. Tondu areka uria mamu wekaga atia. Tithu twa ndona arumera methamba aumite. So mudume ucio ri ureretwo ni single mother ri ena a lot of feminine energy na mutumia ndangimenya na ni hoka fuye kugaga ni marahota gutuika ni wonire 90%. That's a very serious statistic. Na yagu Kenya, they cannot be able to control their masculinity. Oh no, ngenda kuona andu amaru wa guku jana andu amena thina muingi muno ni ciana cia single mothers. Matiwe gwe contain. Hedi twenda nite group ya WhatsApp ya Iko Academy mundu ari hahando ogoni mundu wa nduthi mundu wa makanga kana ki wari hahando wona ritwa ria mundu ina ritwa ria mutumia uga forward twa forwardiria tugitigari tukio tutikwenda ringi. They are very bitter. Secondly, matiwe go control urume ni maraga irathimo. Atumia mathiete makahenio ni dini ukona mutumia ni arera ciana ni ciagimara mwana gathia gekira mbeca bahasha atioka kurathimwo ni nyina agoka hau makariranira riu ni single mother igiri mamu one single mother iri ndene mwiritu wake ni single mother iri nini mariranire hau mami inda kurathima aya bana hatire mama hatire utondu kagena gaka nako goka mutumia urenda kuhe mundu ungi eli tuone kanitha amuhera ni ugu nake muhujia haha muhujia. Acha tuseme baraka ya mzazi ni amana sana. Hatire murume. Hakuna. Hatari murume, hatire muthigi. Na hatari muthigi hatire kirathimo. Ote utangithie wodi tugaciarema. Ni nyu no gu muthaki utakurathima ciana iria muciarite. Athuri maroka gwakwa athuri ake mamburi icio turaria ni cia bata muno. Turaigire eventually no tuguthie ugu. Ciana cia hinga thukuru tuka integrate ciana tugenda program ya ciana. Kuko twina athuri ake ni wacomorire mane hithahithite. Twina athuri 20 something akiama so tusemanagia occasionally. Na aria marakenda kuruta mburi yako na cia kiama guku Iko Academy tuthia tuma support uguo tusemanagia. So that you go ciana cia hinga thukuru probably will bring our children together. Tukagia no gone Sunday mwe kana igiri tugacokaniriria ciana citu na atumia itu. Iwe gutigo turaigire. Nigetha atumia nao mamenyane mendane mayane irira marungane uri okuongerera ongerere ni ngako ungithija thenge yagu uri ongerera no gututigakenyihie kunyihia ni kuokuru because actually I'm surprised ni kwina generation ya arume matari na atumia. Mundu ahikitie mutumia akiuma agithina ciana muthuri ucio ena miaka 40 50 ndari mutumia na ndekuhikania. Ndacoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama ndathimĩrwo na irerio ũtonga wa rũrĩrĩ hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Ndacoka Gikuyu gĩtũmi ndĩ